No wakwira ne agana girlfriend no kono kiria no mucene wandu. Ti mucene Baruthi. Kawe nae wa mutwiragia uri ona ku. Ti amutiragia no muiritu uria manditaga nake undu ye andikitwo restaurant ri. Okaga kirabu sorry okaga akoya thimu yake hindiria mothe yoka athie toro. Thimu yake ndarakimenya password ni akuona ringi ni turarite ni turachatite akoya akathoma message akanyandikira message njuru. Agwira atia? Cia kunuma. Akinjira gatitigana na muthuri wakwa wa mutigire ugithi Saudi. Riu ni atikire muthuri one we ikara na kugucerie muthuri na niguturumagwo na kutukiragwo ringi anga twathire na kuanga kugie na wendo na andu acio kiki. Ona after kurumo ni muiritu ucio ndugwitigira. No turaria nake undu arakinjira atiriri alikuwa ananiambia hitigana nake oka kugurira nguo no niendete gwikatia kunichunguza muno. No gitikia Ndietikirie tondu ni ndari nyikirite tukurubu twa golf ni ndonaga character development iria andu mahuragwo agothirwo proper tondu riri mundu auka kuhura nguo ri gwakwa ri thimu yaku muraima na kunayo ningi password ciaku uramuhe ciake by that time ni twari before muonani na muiritu uyu ri ni ndendete wira wa salon na ni anyonithete tuige wira wa salon wenda ndimutumeire 40 cia ukombora nyumba undu ni agurite indo cia salon na ndurae na ki ndamutumeire cia ukombora nyumba na nyumba ĩrĩa onete yarihagwo na nginya goodwill ngimutumira so kumbe aroka kuigira muhiki uria wira ai Murori wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana hali ya hothe ratwirorera uri itego Baruthi wa Thayo na guku ni gwa Baruthi wa Thayo TV na ngwehoka uri shabiki witu uri mumemba witu hali ya hothe ratwamukira wija wa bururi na Kenya tugacokia ngatho wewe kuri diaspora wewe kuri Middle East ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo giturumirira umuthi ndi na umwe wanyu kuma kuri Middle East kudo gwetwo Saudi na twina maingi muno tuko tugiteretanga mamwe ma maria mana muhutia muno makiria and in fact haswa kiwendo tondu ndio gutwika tino watiga mundu Kenya na wathie nja wa bururi maita maingi ni guthia maundu makaguthia uri urenda tondu one wi nja wa bururi koguo ri kiwendo mwaraihaniriria he tondu twigana tutako tugithie wega na koguo twina Magdalene wa wira na tuko tugikiarangia nake gatuigwo no horo wingi ndogo cia kuraya uria cimo affectete na hathara iria na thie na maundu mari hihi ana tungana namo hindi ari kuria Saudi Arabia tukirora horo wingi ndogo but before then ndombe ikuruke hau kiando subscribe ni nigetha hingo ciothe turarehe horo uyu gakorwo wi wa mbere gukinyerwo niguo ndio ndio ngimakiwa matikinyagirwo ni notification na ungena mundu wiga ndakinywo notification da subscribe ite na akahinya notification bell. Number 2, Baruthi wa Thayo TV twina branch twiretwo Baruthi Movies Channel koguo ngingira kuria YouTube ucarie Baruthi Movies Channel hena movie turahariria movie nene muno makiria thiine wa Kenya ngwicirie gutire kuonekana kindu kingita kiu guku Kenya gutire gwashutwo movie hana teyo thiine wa bururi witu wa Kenya iretwo The Mates coming soon koguo wona wigira ku Baruthi Movies Channel subscribe tondu ica ikuhi ni gukorwo igikirwo kou na ni mwa ya movie iri gukorwo nginya na trailer maundu manene muno makiria tari wona thiine wa bururi witu wa Kenya maria marekika mangi wana maigua mangi ndumoi ni kuigua uiguaga mangi wanero no nduri wekira mukonde tukumona haha thiine wa Baruthi Movies Channel iria gukorwo ya mwanya na gukorwo igikurehera movie 24/7 Rumona entertainment maundu ma gukenia na gugucanjamura mathaa 24 na mana twihotorete gutiga weni wakena na twaguthomithia on the other hand koguo Baruthi Movies Channel uingire kuri YouTube umicarie no subscribe ndikiririe na kaundu kamwe ngwenda gukwira haha kuria mwena wa Malindi he mugunda twinaguo na niguthiro rathiro tigarite broti kenda na koguo ri ni ngwenda woeka mugunda haha atanathira tondu ndana kwirira horo wa migunda mingi no Malindi tunijue no ko wanaigithia Malindi nduri wana mweke wa kuoya gatiri ke handu highway-ini ndakwenderia mugunda wi highway-ini broti 68
iria itigarite kenda broti njega cikomeire bara ya highway ire ya kuma Malindi guthie Lamu ci haria wona wahetuka Marereni shopping center ci bara-ini hau niho thitima ihetukiire mai iria ritire haraihu kuma haha koguo ngiaka nyumba ya ngoroba igiri uguo ithatu we ni urona iria ukwamba uhetuke iganda cia cumbi cia crystalline salt K-salt, Ken-salt na ingi cia hau uguo ugicoka uke view-ini ya guku guothe ni ukuona kundu kuhanditwo mbembe andu ingi guku mahandite mbembe in fact ona jirani witu ahandite mbembe mbembe ciana green ni ibonge we havite gwendegwa handite meloni ni kundu guthaka muno gwa kuigithia andu aria magurite guku magurite broti igiri koguo nawe kungihotekeka atu broti twire mundu witu wahota gukugwira tukiaragia tutiragwenderia goro tunoigwa ni ndagika 30 kuma Malindi hapana onoko ni ndagika 30 kuma Malindi turakurihe ciringi 300 urute deposit ya 50 ishingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 3 peke yake sawa oya thimu yaku nigetha nguikirie mafu uke inbox nguikirie mafu cagure no koneka mwe kana twiri ukajira baruthi ni wandeithirie wanyirire kindu ki highway ni kindu kina title to thogoro ucio ni inclusive of title deed oya namba ya thimu 0798 008 008 0798 008 008 orocio kururi mwega good kagaribishe Magdalene Magdalene ko tarutaga wira koma kumurorwete na ni wari watuma njigwe ta ngoragwo njigera gicagi ego ndutete wira muno wow karibu sana guku kwa baruthi wa thayo thenge muno baruthi na ndenda wambe ugeithie murori wa baruthi wa thayo TV na kamera ino nigetha amenye witagwo atia umite ku na ka background gaku ungigakinya miaka yo wina thaa icio ni okay mwirori wa baruthi wa thayo TV ni njitagwo Magdalene wa wira kana nyina macaria kuma Kirinyaga ndereirwo Kirinyaga ngathomerwo kuo ndathomeire kuma primary nginya class 8 ndakinya class 8 ni ho ndatigeire thukuru githomo giakwa gigithirira hau ngithie kothi ya gutuma nguo aciari akwa matiakire no hoti mandwandire kothi ya gutuma nguo ngituma nguo for 1 year niguo ndacokire ngigia na ihu ria mwana wakwa my first born ya kuma hau tiga ihenya haria githomo kiare mbere wathie gutuma nguo niho wekiraga kothi ga gugituma nguo mundu mwacemania nake ku oroku ndatumaga nguo o acio manyanagia gutuma nguo makuoni gutuma nguo na makuoni gwaka mucii makinyonia kurera ti gwaka mucii kure makiyonia kurera ona wendo acona wendo kau kari agakugeria ari kahinda inini muno hati ari ati kiugo wendo uguo ti wendo ura wirago wendo ndagicokire kumenya uhoro wa wendo na ngurite ndi mukuru biu ndina miaka ta 28 hau uguo tondu hindi wena miaka igana 21 years okay koguo gathie kaingirite ona ndurako wamenya wendo niki na tugitigana akiuga ndakinyite wa kurera mwana no akinyitie ni ndiakinyite no ndakimwoni ni nginyite undu mwana muciare ndatiagu niguo koguo riu mukwirana okay we atumaga nguo na akenjira hindire ndathire kurwe ngimwira uria kuhana akenjira ndari arakinyia gwitwo mwana na ti mahinda make ndagicokiro na ngithi kuri aciari yake no aciari yake makini accept but my family my brothers aria njiranĩire nao nani ndimendete muno ndu nimanyitĩrĩire muno nimanjũririe atiriri ungihota guikara na aciari a mundu atia mundu ndarakwenda na ndui kiria gwikite atia akuigeire so my dad akinjira ati uguikara haha ugie mwana turere mwana wa mbere tiki itagwo tiki tikironda thina ni mwana wa kaigana wa keri na noguo gwagithire wow so kuma hau ngirera mwana for miaka 4 muci ngiuma muci ngithi kiandiko ira wa nyumba na ikuru kiandiko ira wa nyumba ngiruta miaka 4 ndaruta miaka 4 kawira urarihwo wega back those days ndarihagwo ngirinya atuge no njega ciari njega hindi yo kwa ciari mbeca nyingi kwari hindi yo
207. 207 No, ngiri inya. 204, 205, 207. Hiyo ni mbeca nyingĩ. Yeah. Na marĩ andũ ega mũno Ngai nĩ ahete FIFA ya gũkorwo na andũ ega. Tukĩgĩa o differences o hanini ũguo. Ngiuma. Ndaima kũu ngiũka Gĩthũrai. Ndoka Gĩthũrai ngĩanjia wĩra wa kwendia matunda passion fruits. Ngendia mĩeri 3 ngĩkora unfortunately nĩ hĩndĩ season ya matunda yathiraga passion fruits hĩndĩ ciakĩrĩ kuo nyingĩ. Ngĩona handũ ha gũikara ũguo ngĩgĩa na mũndũ ũkũnyonia ũhoro wa kwendia nyanya. Ngĩanjia kwendia nyanya, ngĩendia nyanya kuma 2007 mweri wa gatano o nginya 2014. Okay. Kũu nĩkuo ndakĩrĩrĩra mwana wakwa o nginya class 8. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ marĩa mothe ngoretwo ngĩhĩtũkĩire no njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ nĩ anguamũraga maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Mwana ũcio wakwa nĩ agĩthomire na thomire day school ya private na gũtirĩ kĩndũ twagaga. Na ndiaumire ona hingĩirwo nyũmba. Na gũkorwo ndiarĩ njũĩ maũndũ ma wendo na kũu gũthĩ barothi-rĩ. Na nĩ ndagĩra mwana gwitũ-rĩ. I was so naive hĩndĩ ĩrĩa ndagĩaga mwana tondũ ndiakĩrĩ njũĩ maũndũ ma wendo. Na haha aciari akwa kũringana na ũrĩa nderetwo-rĩ, nderetwo na background ĩtarĩ njega. Na my dad was a drunkard. So ndingĩendire ũndũ ngũthiĩ rĩngĩ gwĩtukania na arume njoke ngie mwana ũngĩ. Na ndũramenya kũrĩa ũrorete na gaka karĩ no kanini. So nĩ ndeheire that time ya gũkorwo ĩtei na relationship. So relationship ĩrĩa ndagĩire nayo ndĩ o Gĩthũrai, I think after almost 7 years. Kũrera mwana wakwa itarĩ mũndũ. Relationship ĩyo ndoyanire na mũndũ ũcio ndĩ o kũu Gĩthũrai tũkĩdate nake ndarĩ stable. Na on my side bado ndarĩ ona that fear. By that time I was 29. No ndarĩ na fear ya gũkorwo tũkĩhikania nake. So nĩ ndeheire time nake agĩe na time yake ya kũmenya ũrĩa arenda. Mwana wakwa nĩ akinyire kwenda gũthiĩ form 1. Nakinyia gũthiĩ form 1 ngĩkorwo wĩra nĩ wathũka. That time, in fact, that time class 8 wĩra ũgĩthũka kũrĩa Gĩthũrai wa nyanya. Tũkĩaffectwo nĩ bara Thika Road hĩndĩ ĩrĩa expandagwo. Banda gĩakwa harĩa kĩarĩ gĩtuĩka affected. Kũrĩa twathire-rĩ tũkĩaffectwo mũno customer matiakinyaga kũu. So kuma hau ngĩcemania na mũndũ akĩnjĩra ũhoro wa Saudi Arabia. Nĩ friend yakwa athiĩte Qatar. Hĩndĩ ĩyo wa wendo nĩ wigire kando. Tũrĩ onake but no ndĩrageria no ndĩrageria ũndũ haha mwana ũroka gũthira thukuru-rĩ ndirĩ na mbeca nginya savings ciakwa-rĩ njoete ngĩkia wĩra-inĩ ikĩheaga igacinika. So nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tũcarie ũrĩa tũngĩka. We agĩikara gwake na niĩ njikaraga gwakwa. No nĩ ndagĩthiaga gwake na nĩ agĩũkaga gwakwa akorwo nĩ ta rĩngĩ ta kũrera njicapo ũguo. Tũgĩcemania na my friend ngĩmũria sister ya my friend ngĩmũria my friend ũcio athire kwa akĩnjĩra athire Qatar. Na niho ndamũririe kwa wathire atĩa akĩnjĩra na mĩeri 3 na kũrĩa athire nĩ kwega. Ngĩmũria amanĩnjire atĩa. Agĩshare details na niho aheire namba ya agent ũrĩa ndarĩ nake. So by that time ndagũrĩte ng'ombe audio business-inĩ. Ngatwarĩra mami akandeithagĩria mena baba. Ng'ombe ĩyo nĩyo yendirio nĩgetha mwana ahote kũingĩra form 1. No aingĩrire day school. Ũndũ ng'ombe ĩrĩa yendirio my brother endirie akĩrĩa mbeca imwe. Na mwana nĩ ahĩtũkĩte na nĩ etĩtwo thukuru. Ndakĩra gakĩrega gũcokera akiuga atingĩcokera. So zile pesa kidogo zenye zilikuwa ilinibidi athiĩ day school. Athiĩ day school na tondũ mwito wakwa warĩ thomithie mwana ũcio wakwa akinye nginya harĩa niĩ itakinyire. So nĩ ndagĩire na ũndũ ũcio wa kwenda kũmenya ngabu gũikaragwo atĩa arĩa marutaga wĩra gũthiaga atĩa. Na nĩ ndahoire ũndũ ũcio mũno. No agent ũrĩa ũyaheire namba yake ndathi kũrĩ we anjĩtirie 30,000. Anjĩtirie 30,000 ngĩkorwo niĩ ndirĩ na mbeca. No nĩ ndĩraingĩria mwana thukuru. Na ndirĩ na birth certificate, ID yakwa nĩ yorĩte. Ngĩhanga birth certificate na ngĩhanga ID.
no ndathi kuri agent uri ari akinjira arenda ngiri 30 ngimwira ndiri na 30,000 maybe niende nitafute nie ngiuma ngicoka o gicagi nie ndi gicagi muthenya umwe nyumite kwa mundu kuhura nguo akihurira thimu akinjuri Magdalene uhoro waku ngimwira ni kwega biu wathire ku ngimwira situation yakwa akinjira ni ngugutumira fare uke town rucio tumenye uria tuguteithania na akindumira fare na kuma how process yakwa ikianjia nie guthi Saudi nginya fare nginya gutire kindu ndahuthirire hindi iyo wow okay ni anyitirire biu na within 3 months ni arikite process na ngathi Saudi Li mundu twari nake turi onake nyumba indo na mundu no ugire wega titha wa mwana titha wa mwana no ni etikirite kana fiu kwanza fiu na ni anyitete itemi nene muno githomo-ini kia mwana wakwa undu ni amukunjaga muno okay so ni ngimwira atiri na tondu arakiuga bado ndio mutumia wake ndathi ndacoka ni tukahikania ri since ni twanditite for 3 years utwatigetie okuhikania ngimwira we uhacu guku na ni thie na kuria kiria wona ugateithiriria mwana na ugasave na ni kire ndona ungifanikiwa ri kamwira ninite contract ri ni ngukora ndeka atia ndacoka Kenya nigetha tuke tuige bia thari twendaga kuiga na kinjira ni sawa na mundu wakwa agithia ngoro uguo na guteithia mwana ta ihinda taria meri kenda niho ndokire ngigwa ni aragire na girlfriend about again thaici we Saudi Arabia ya Saudi Arabia no wakwira ni agia na girlfriend no kono kiria no mucene wa andu ti mucene baruthi kawe nae wa mutwiragia uri ona ku ti amutiragia no muiretu uria manditaga nake undu we andikitwo restaurant ri okaga kirabu sorry okaga akoya thimu yake hindiria mothe yoka athie toro thimu yake ndarakimenya password ni akuona ringi ni turarite ni turachatite akoya akathoma message akanyandikira message njuru agwera atia cia kunuma akinjiraga atitigana na muthuri wakwa wa mutigire ugithi Saudi riu ni atikire muthuri one we ikara na kucerie muthuri na ni guturumagwo na kutukiragwo ringi anga twathire na kuanga kugia na wendo na andu acio kiki maundu ta macio na ngirigika muno ndigwire uru muno hindi yo ondu mundu ni mundu ndendete nego hindi akinjira no uke Kenya itarikitie contract akinjira terminate contract yakwa ondu already ni ena wira mwega o riu mundu twanditaga nake ona after kurumo ni muiritu ucio ndugwitigira no turaria nake ondu arakinjira atiriri alikuwa ananiambia hitigana nake oka kuhurira nguo no ni endete gwikatia kunichunguza muno no gitikia ndietikirie tondu ni ndari nyikirite tukurubu twa golf ni ndonaga character development iria andu mahuragwo agothirwo proper tondu riri mundu auka kuhura nguo ri gwakwa ri thimu yaku muraima na kunayo ningi password ciaku uramuhe ciake iyo ni privacy yako aikokire kuhura nguo ri thimu karagithambia nginya thimu riu ajina terminate ngimwirasha terminate contract yako reke ndike contract we ikara ungigakorwo hikanitie nie nikuthie na mbere na kin na my life akinjira ni sawa by that time ni twari before monani na muiritu uyu ri ni ndendete wira wa salon na ni anyonithete tuige wira wa salon wenda ndimutumeire 40 cia ukombora nyumba undu ni agurite indo cia salon na ndurae na ki ndamutumeire cia ukombora nyumba na nyumba ĩrĩa onete yarihagwo na nginya goodwill ngimutumira so kumbe aroka kuigira muhiki uria wira yani wa guthoma character na nduramaka before muhiki aigire uhoro wa salon na uhoro wa biathara ri sikuwa najua etiwako na yule dem okay ndacokire kumenya rita na kiuga ni tupesa tunini let me mind my own business I move on with my life na tugetigana nake na twatigana nake ni agicokire ona ndatindanire nani aca tugikiranira almost 2 years
after 2 years in terms of that 2 years that is after watu mabesha na mwire tuigirwo salon na bamenya na ndamenya no wakwira ano mwire tu uria asa we ndajirire ni mundu marutaga wira nake andikite ku ondu ari manager ma DCI maingi guku na we kuraihu we ati wendete mundu no nginya mutwiri ini okay no aguthago imwe proper ona uri na ku ndakwira ona gitwiragia I tell you lu ne twagitigana na twatigana ndikuria after 1 and 6 months ne ndigwire ndamisi mucie ni undu wa mwana wakwa no riu ndaikara ni kundu itamenyete gwikara kuraihu na mwana na ndore manyandikite ri ni andu ega muno very very understanding manjiria tugukuhe vacation ya 2 months okay uthie urore mwana ikare na mwana ucoke uke wow before Ramadhani ifike sasa kimera thank you makindihira flight makijikiraga shopping na ngeinuka wow by that time dia savete besa nyingi odo hidio besa ciingiraga salary ingiraga 17 to 18 becire twari hago ngeinuka ndoka gikora mana thina muingi muno no ndakikedirie kumainua o hari ingi ahotire tubesa tutu ni ndasavete na kurihira mwana mwaka mugima wa thukuru menye ndarutire mwana day school ngimutwala borders gicoka ndacoka hau ri gatagati nona ni ndaikarite miaka iri riu uyu twatigana nake ni ndacemania na mundu ungi ni ingirire group ingi Facebook ya widows said widow okay hau ni ho ndonanire na mundu ungi aingiria ne kera ndokire window no you know trust yako yari riri andu aya makoragwo makwiriirwo mundu ndakuagirwo ni kwenda na ni ndonete tu interview tuingi muno tu andu acio ni kuri andu mundu ringi gikuo mutumia kimukoragwo ruguo abrupt ringi murimu you see that man was very caring loving mundu wetigirite Ngai ko ni ndenda gondu tocio nona so ndingirona dia nini ne wiki igiri itonete mundu akikabe bahati atia akigira inbox aigira inbox ndambire kumuigino ondo aukire anjititie namba na nie namba yako ya thimu ndihianaga oro uguo ona tutamenyanite ndiramenya nginya no tugikara after 2 weeks tugikara niguo acokire akihurira thimu na messenger akinjira ndagutirie namba okirega kuhe kimuria no ndiraria nake akinji explain ngimuria horo wa family yake rondu ni mundu urakioneka ni mundu ina miaka yake akinjira akindumira bisa ya mutumia wake apasite and at the same time bado no ndetigagira ondu ni kuri nginya athuri aringi magikuagirwo ni undu wa violence egwa mundu ucio no ndungikimwenda onu kwenda kumenya nginya family yake so ndamurio horo wa family yake akinjira nginya ciana ciake uria ciitagwo Facebook na ngeigira account-ini ciao ngiona mapostite mamu wao ngiona the caption ona the closeness ya baba wao thaici ona mamu wao atari muoyo ni kumenya muthuri ucio ni mutumia ucio apasite ni murimu uri ni ndwari akiri nayo that when damu accepted na tugikiaje kudita gikinjira no yakende nyino kiona ihenya gikimuria niki kurathie kija mutumia kinora ari manager wake odo we akidutaga wira wa tek akinjira no ende nyino kiona ihenya ena ciana ithano na ciana ici ni irenda mundu wa kumanage na tariu ringiria muciari endeka thukuru kana uhoro wa kuatendera ciana na ke wira ndari na mundu at the same time at the same time no uyu twatitaga nake ri sorry reke gucoke thutha hanini ndaruga muno twatigana no ri ari ndainuka after guka vacation ndainuka ri ndacoka Saudi ri ndaikarire miaka iri uyu agicoka my ex now tukireconcile twaliconcile niho reconcile after 2 years yeah when yatigire oria ni matiganite already na tene nie tutire na mundu ri hindi yo ino ndakuhe ha muico ni kuruga ndaruga sorry
twali concern twaje ku date na athie kuri aciari akwa I meet my family na kimero le kwathire na akiuga ni sorry muno ngiona no wega kumuhe second chance ona korwo ndikigwa ndiragiturira jiguaga second chance ndikoragwe don't dare to give someone a second chance but according to through my own experience nimenyete nima na no njire mundu nima second chance ukihe mundu fati gwiciria muno ndamuheire second chance na tukidate tudate teta mwaka umwe agikora ni agurite plot agura plot ne ajitie gwaka ondo arike kugura plot taito ira oire agithia kioya runi nayo oya runi akiheo mbeca cia gwaka nigetha heo mbeca cia gwaka agikoro mbeca ire citinarikiriria na unfortunately ni afuto wira kuria arutaga wira so agikoro arina aria cia ngiri 45 so first of all ndamuheire ngiri 45 nigetha kia gitigathie ndamurihira ngiri 45 nake agithi na mbere na kuhaso agakorwo ringiri arona mbeca cia kuriha nyumba na cia kujifeed no ndarahota nginya kunyitirira wira uyu ni by then ndoimite gwakira my mom ndande mwakire kanyumba kanina gakira my son na no ndiragithomithia mwana my cousin twaruta wira nake ku Saudi thaisi ari okuri no ndaririe nake na nĩ ndana thirĩ wake ũyũ agiuka wa 10,000 no ndamũrĩhi ndamanĩjire kũmũrĩha rĩu ũyũ nĩgetha arĩkĩrie wĩra kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ mbeca ndoete kũrĩ my cousin nĩgetha mbeca ici hote kũrĩ hau hote kũmũrĩhithia kũrĩa wĩra-inĩ sako ondo nĩ amũteng'eragia mũthe nĩgetha rĩu taito yake ĩriricwo kũrĩa mũtige mũthe ũyũ nowe waigĩire watũmĩire mbia akĩigĩra mũirĩtu ũngĩ saruni wacoka na ngoro ĩrĩa ndacoka tio naambia kumusupport na ndaje kumusupport ngiri komedia rume gusupport muno tondu ni ucoka kugutho character development tigweci he andu ingi mangitariria aria mana ko gap gweci matinga tu case tatu ni mari na tu na reke njuge uhoro farothiri uhoro wa mundu gukorwo ari girl kurirwo mbeca ri it's not only about boyfriend odo ni kunenda taru ndina inbox nyingi muno andu aria manginyirite kumandashia story yakwa na tuko agi ni family agi magire go trust family mutumia tani agioka kia mutumia muhiki murata wake akiwa family yako no irie mbeca ireke trust yuyu nake akamurira mbeca no kaba murata kana mundu wa family kana mundu wa family ukira mundu wendete ondo ni ruo ni painful very very painful ondo umenya aregete na mbia cia guri ni kuga mutire hamwe ugu mora no kiwendo na thie na mbia cia na ndaga gucokeria na ndakajokeria painful so ngimuteithiriria na mbeca ciakwa nake no akihangaga akinya kurikiriria wira kigwe ngene agia girlfriend ege na no wakuhea guhoro ucio ino yake ri twana a group family group so muthenya wakire tukiona ni a change number tene yari WhatsApp wasejia number ri WhatsApp kakira kaka icon kagwa kura ni wasejia number ri ugitap ni ukurehere number ri asejia nayo tapu number yo ri ndakore profile yo ikiritwo mbica yake the current ngimuhurira thimu ngimuria ucio number yo ni yao akijira ni yake no cio githira later on mugetigana uguo asa riu ngikira ndakira Facebook account twari o mundu tucenjanitie password citu rimu higi uyu na beno yakirite acenjia RFC na yo group acenjia ni Aria kirite muhiki ucio ni wa ari Facebook na the same day niguo matwikire friends kai na ngiona ya comment post ini ciake then ngithi ongiroraga na mbere WhatsApp iria ngithi ongiroragira ngimiroraga ngikora muhiki ucio ekirite mbica yake ikimenya uyu ni muhiki
Later on, ni kuri handu aigite nguo endagia nguo cia matumba kibanda-ini. Ni da video koraga ringi tarire araruta wira. Ngona haria arutagira wira. Ngiona muhiki ucio ahuriirwo mbica hau uguo. Kwanza ekirite jacket yake. Ekirite jacket yake. Ndoka ndamuria, riu hau niho thina uria munene woimire. Ndamuria ngimuria muhiki ucio akinjira ati amutumaga athie akamuthirukirie nguo. Akamuriha 200 muthenya. Kimuna na jacket yekirite itheti yaku. Akinjira riu nguo ciguku njeru na andu marekira uniform riri. Mundu ndagekira nguo hana ya mundu uria ungi. But now ni undu wa case ire ya mbere ri. Now I'm wise. Trust ni urire. Yeah. Koguo ha we cautious. Iu ona ngiagerire ku convince ati kana ati ndingiamwitikirie. Ngigwa hapana. Ngigwa riu kwanza feelings ina ndirana cio ciake ni ciathira ndatwika uguo riu ndiri o hau. Then from there ngiuka Facebook ngimukora hindi imwe ekirite mbica muhiki ekirite mbica riu ahurirwo kwa jamaa nyumba yake. Na ngiona kapoti hau thi. Tondu kuhurirwo mbica no amenye riu no agikiuge ona kite ni kihanaine. No riu nyumba na ndakiri na mwana poti nayo imana nako. Farothi. Riu none ngiuka ngimuria uhoro wa mbica iyo muhiki ucio ekirite Facebook na ngimwira iciri mbica iyo ahuritwo na giti giki aikarire ino ni nyumba gwaku. Poti ya mwana ni kiarokite gwika nayo. Akoo ni nguo endagia. Undu no muhiki oro uria. Akinjira hapana. Ni venye alikuwa amekuja kunifuria nguo. Ngimwira ni uririkanaga wa mbere wanjirite uhoro wa kuhurirwo nguo. Ningi thaici wanjira uyu arokite akwendagirie nguo. Ningi ningira nyumba kuhura nguo. Tutigutwarana uguo. Tugithie uguo akigeria kwi aririria kuri nie. No ngigwa hapana. Maindi riu haha umenya ndi mutumangeire mbeca almost 100,000. Kawari na grace ya Ngai kitondu yo ni ta grace tondu anyway okay. Gutuma mbeca thiraithi koguo ngiona ukimutumira ni mundu wendete. Na nuno na nginya na hau na guku thutha ni ndiari nginya njui wendo niki Farothi. So uyu ni mundu wa mbere kuingira tiga baba wa mwana wakwa. Uyu ni mundu wa mbere kuingira muturire-ini wakwa na kumenya wendo niki. So na ndiamenyaga atiriri njigwa ata riu turiga andu aingi ni makiugaga ndukandeti mundu umwe online ndukandeti andu eri ona akorwo tigite muthuri na kuu ngia na mundu ungi muhenanie nake ici. I wasn't like that. Ni ndari oro hau na ni twakiarangirie muno ni undu wa iguru rigie muhiki ucio. Na ndokire ngiona haha ri utiri undu ugucenjia hena undu utarathie wega. So ndacokire ngimenya ona nginya ni mahikanite na muhiki uyu ona ena ihuri yake. Na riu hau niho ndarwarire ndi Saudi ngirwara ngigia depression ngithie thibitari ngikoma wiki thiku 3 ngiuma after 3 days ngicoka nyumba. Mwarabu uria aria nyandikite ari mundu mwega muno mari andu wega muno. Ndawire ciothe ndanyuaga ni kuguru cia guragwo na ndiatinirwe musa. Na matiramenya kira kirakurwaria. Ni mamenyire ni depression na ni marajuria nginya no na ndathie thibitari. Na ndathie thibitari cia specialist. Na ni mamenya ni depression. Mamenya ni depression ni marajuria ati ni urenda kuinuka tukuherwo tha uinuke ucoke karigo inyuiri mugio ndire mbeca ndirainuka naki. Ndirainuka thie ngoige atia ndirathie kunjira mwana wakwa atia. Ngiuma thibitari ngihona ngiuma social media for a whole 3 months ciothe ndatigitwo na YouTube. Ngicoka riu ngigain courage niguo ndacokire social media ngikara about now 2 years. Na ndaikara that about 2 years riu nitwacemanirie no riu nkugaga wa uyu muthuri uyu wonera kuria kwa group ya widow and widower.
ya riu ni hodu twacemania nake ucio nake riu hindi yo ndakihirite already miaka iri ni miaka mingi ndahirite Roikara gamfi hidariga natia 8 years 8 years okay riu tukianjia nake riu process ya kudate kwira nao riu ona ni tukinyire nginya gwaka mucii uria okou maju nake guku ni twabanga maundu maingi muno na mangi ni twakiuga ni tuguka tubange tuonana undu tutikimenyanite na ndakiona turi andu eri agima undu in fact akiri mundu nyitu kungira after riu kurikia guriha my cousin thiri wake mbeca iria ndoete hariwe na mwana wakwa already naingirire college as ekaga certificate by then wini ajira we okai mwana kinya guthie diploma ai eguthoma na yange na ukiruta kabiathara ukimamenyagirira ngimwira ni sawa na kemaica ni ajiraga ai mamu ni ndirenda guthiki ndirenda guthi na mbere na githomo ndikwenda gutigira certificate ningi kimwira cai kurathire uno ni ndiroka no ndoka ukiuga wingire diploma ai Ngai ni ukorwo atuonetie njira niguo ndagiukire kiona save to pesa tunini uri ndathire onge post ajira ta ujuke mweri wena ngamwira ni nguka wakinya mweri na ngamuhe excuse nigetha save to pesa tunini ngiuka ni ndari na pesa twakwa tunini na ndakinya kurihirwo ndege ndirikanaga twaragia nake utuko tawa muthi ugu ta hwaini ugu tugitigana ta thaa 5 akinjira ni arario ni nda ajira ni arario ni nda ngimuria niki akinjira ahitukire handu ari aboco na ndariaga boco egwiciria nikio akinjira ndimwitikiria yako makome twaranirie rucio ngimwira ni sawa na tondu we niwe one chataga mbere ya ndimu text ri muthenya ucio ndiakorire text yake gugetuka ndikumwona nginya online the second day ri ngimwira ni makiri moine nginya na my sister ngira my sister ai ahurire fulani amurie niki guthiete tondu ndari online na muthenya twa last read ajirite ndaraigua wega nda my sister amuhurira thimu akimwira ni mwega ndari na uru only that the following day athire wira thimu yake kiura okay thimu yake yora akimwira ona thimu ira ndino my sister ona muhuri in fact ona ndamenyaga no my sister akimuhurira thimu ni amurekondire nigetha njigo ndagatindi agipass information kuhuthira story nene ngigwa mwira akimuria no arari nake my sister akimwira ni bra kimwira njita kufrane kimwira thimu yakwa ni kurera orire kimwira ni magie kundumite iguria niki kurathire tondu mwatigani take utakuigwa akimwira mwira ndiraigwa ndi sawa ai no thimu yakwa ni yo yurire muthenya agicoka akihurira thimu utuku ucio direct mundu uyu ahurira akinjira in a span of 1 week ni okorwa agura thimu kimwira ni sawa kimwira umenye next week no ndihiro ni possibly ndihiro flight yako akinjira hatiri na thina hindi obeiga kumwona hindi ni nisete kumwona muno niguo after 1 week da acie mathire makindihira flight na agira mundu wakwa flight yakwa ni yariho akinjira hatiri na thina ngwetereire muno kuma na hau farothi ndicokire nginya kumenya kana kuigua no odo ni ali ajirite akinjira ni ekwari na my sister na ndarihirwo ndege ndigetie mweri umwe na thuku na wiki ta igiri uguo nyinuke akinjira ni ekwari na my sister nigetha mamenye ura magathagana mauka airport kimwira ni sawa nie no cio githira ndirakiinuka ithe ndirathi kihiko-ini already ni ndihirwo ndege aya ni mapraite muiritu gutiri undu yani ndani ni ta mweri umwe ri niguo ndeciriria atiri hando haha hatirathie wega undu ndiri ndiramuona tiginya message yake mundu wajirite ni akugura thimu after 1 week ndagurite thimu ndari aringira kugo ndaranyitikana ndaranyitikana area sister yakwa hurite ndio iro
ni amuoire ona my sister ngiamuhuragira ni akumuira thimu onake ni akuhurira ringi my sister no wende ukwera no ni ndakunjoera ni ngigeciria no kore ringi oima mbicika ni ndio I don't know what to say twaikara ni gundere my sister ngimwira atiri no how twakinya ai friend tukana muhurire thimu ona ngigakuhurira thimu yake ndukanoe ona ngigakwandikira message akuri tukinyite kana nginyite kui tigana nake ndukamucokerie thimu ndukamucokerie message o nginya we akahurira akahurira thimu na ndacokire kuhurira thimu ringi na ugo niguo ndagiukire Kenya atuma ume kuria utabangite uke nigetha uhike acoka ugikinya aga until today no doka after 1 week ni acokire online na akini text no ndiari na hinya wa kwaraniria nake in fact ni kumbroko ndambrokire so ndarigirwo atiriri as span of 2 months we have been communicating for almost a year and 3 months now you are here ni doka Kenya na ndiriate kanatia economy na life ire ikenya niguo iri nditu ndirari last minute yakwa thukume farothi jefu mbeca cia biathara njuke njige biathara na ndikirie mwana arikie thukuru hau atigaru miaka 2 arikie thukuru njuke njige biathara ninge we ni woka ni wajira twendana twabangana ndaika mwiso wa disappoint na riu ni ndokite niki tukwirana nake atia so ndeciria atire nie ndeciria ingiamurespondire ri pengine angeona how desperate I was and even if I was desperate leke njikari uguo tondu ngai wako kuguothe andutite na hau akinyitie ri ni hinya wake na ena mfango munene muno mbere ya muturire wakwa ukona ni nderete mwana wakwa na aciari akwa marirayaga kuri nie farothi mi ndio wanakunywa ndio wanakula Aliki kwa umuthi thaa ici ndirari na mbeca farothi pesa tuna ndane ndingiahotire kumanage uhoro wa biathara riu he my cousin uraheire mbeca arahe 50 na he mundu ungi ndeka story andumeire 20 okay UK mbeca icio nicio ndira managire kuiga gatuka ndacoka ndariga to serious ija hauja although riu no karani sustain tondu hau no hodera ikara mbere ndiraikaraga nyumba double room ya 6,000 no riu ndirona nyumba iyo ri na njoke njethe nyumba ya wira ri ni pesa mingi fortunate ngethie uguo ngicaria nyumba ngiona nyumba irarihio 10,000 na no ngiona nyumba iyo no ikare hau no rute wira hau riu hau ni ho ndi thaa ici na ndungicoka Saudi no njoke Saudi visa yakwa ingi approve no ri thaa ici ndirira expire in fact ijaragia na nginya boss wakwa akanjira last week ntwaritie nake na ni athiete nginya system-ini ni athiete kundutira ni endaga ndutire nigetha njoke Saudi ni endaga ndutire we andutire system-ini undu onio mathire makimihura kirore such that ndigienda ku apply visa ingia Saudi ndingi apply without their consent no nginya mathie meke ati moiga irute system-ini undu ndirira expire nigetha ndenda gucoka Saudi njoke but unfortunately it happen that one now ndira struggle ndungithia Dubai na Qatar na Lebanon nako thaa ici ni kuhingitwo ni kuri nginya ni hari muhiki ndiroragia Bahrain murata wakwa mwega muno Bahrain nake aranjira Bahrain ni kuhingi thaa ici ni hinya muno kuingira Bahrain Qatar nakuo ni undu wa miaka no thie no thaa ici Qatar ni kuhingi in fact ni kuhingi thaa ici ni thiete kuri agent tatatu farothi na ona dina WhatsApp na ingekuwa ni WhatsApp yakwa they have been trying ku ndeithia atumia atatu me Qatar
after kuwatch story yako kundeithia already igicoka ngav asathi Qatar tondu visa ya Qatar kana other ngav no yume no ya Saudi ni etagiuma but ni undu wa miaka ni kurarega. Nimeona watu wengi wakiniambia na isarundi lakini hivyo wanasema sio rahisi, unahitajika pesa, wengi wanahitaji pesa. Alafu Dubai ile ikoragwo hinya muno kuona wira wa house girl ina delay sana, inaweza take even 6 months kambra upate hiyo chance, lakini mahali kama Lebanon, Saudi, Qatar inakuanga haraka. Yeah. Okay. Nduko thaa ici guku niki ureka? Thaa ici ndio hau gatuka-ini kau gakwa ndireigire na to serious ndirajiririe, in fact ndaigire Saturday na gatuka ndahingurire kena 2 weeks. Okay, koguo mundu ungienda gukuboostithia hihi gatuka kau gakigena tuindo tuingaingi nigetha wakamwiri ukimenyete ni atia no chip in muno ingikena muno baruthi tondu ni njetigetie gutire handu Ngai atangikurathimira. Ingirora nduka iyo ni undu wa gwaka self na kiri irandeire ngiri 25 na ndekire stock ya ngiri 25 na so far gastoko ka ngiri 25 ni gastoko kanini muno kuringana uri indo ina goro. No so far nikarahota kuigurira kiria customer maretia itagurite. Okay. Koguo gwiciria wira no kujia mini na gutiri handu Ngai atangikurathimira. Okay. So ukorwo ni kandi na stock at least ambeth stock ironekana wega ri it can do better. Okay, rora kamera iri heane namba yaku ya thimu kwe mundu hiyo ngehutio. Okay, namba yakwa ya thimu ni 0703 81 85 81. Nito ni Magdalene wa wira nduku. Shokera ringi 0703 81 85 81. Na niko na namba ingine lakini hiyo namba iko na fuliza. Gatuhuthire yo. Gatuhuthire namba igire. Namba imo ni njiganu. Oh yes. Good. Ekuruta Magdalene wa wira nduku. Magdalene wa wira nduku. Nirio ritwa riake. Tugukinya hau Magdalene tuyoke Ngai ni njui ni gukwagira. Amen. Tukirekereria mwirori wa Barothi wa Thayo TV Shana Magdalene ngigwa ni guchipi no muteithiririo hanini nigetha hote kuinuka kibiashara. Miaka yake no mithio njirie ngwicirie kuvuota kindu na riu ni kuga mamwe mabũrũri macio o ria rathio kurite noguo ukoragwo tari value kuria riu ko wina ha twendi-ini niguo riu ngire na demand but is all the same. Ungĩona ũkũhutio rĩ namba ndakiheana. Good. Ingira kũrĩa gwa Barothi wa Thayo TV, subscribe orocio korwo nĩ mwega nigetha ndũkahĩtũkagwo nĩ imwe cia stories ta ici mahinda marĩ mothe. Barothi wa Thayo twĩna branch iretwo Barothi Movies Channel. Twĩna kana tũraciarire, kana kau no nginya tũkongithie nginya gakĩgimare na koguo nigetha kana gaka tũkongithie nawe ũkũingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barothi Movies Channel subscribe. Hena movie tũgũkorwo tũgĩkĩra movie ici nĩ hĩndĩ iraharĩrĩrio. Mwa ya movies ici retwo The Maids na nĩ movie nene mũno makĩria ndigũcirikwo na shootwo movie tengĩteo Kenya na ona trailer nĩ njũ nĩ kũrekererio kiumia gĩũkĩte. Maũndũ matirĩ mararingithio koguo ingĩra kuo subscribe Barothi Movies Channel. Maũndũ nĩ maingĩ mũno maroka na koguo ingĩra tene wethage gatĩ tondu watu kũmerorera ndũĩ hũmũka na ĩgũkorwo ĩrĩ series koguo gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ndiende gũkũhutĩria ndikae gũkũmĩ water down na ndiramenya maũndũ marĩa wetereire kũu nĩ maũndũ manene mũno makĩria. Koguo ingĩra YouTube ũcarie Barothi Movies Channel orocio nĩ mwega subscribe na weterere kĩrĩa kĩroka. Itanehera haha nĩ ngwenda gũkũririkania kũrĩa mwena wa Malindi kwĩna kanyamũ kega gatigarĩrĩire tondũ ndĩrakĩrĩ na kanene nene rĩu nĩ gatigaru tondũ ndĩraina mũgũnda kana project ya Buroti 68 eretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dreams and Lands and Properties Limited. Twena Mr. Kahora mũgũnda ũcio nĩ gũthirwo na thirwo tigarĩte Buroti kenda. Koguo ũngĩhota kũgĩa na mweke Musta ikire ndĩnama wanagũra Malindi no ndũrĩ wagũra kĩndũ gĩkomeire highway. Mũgũnda ũhutĩtie highway na mũgũnda wĩ handũ hamwe na ũhutĩtie highway. Koguo akorwo nĩ ũkwendaga buroti gatagatĩ ga ici kenda itigarĩte
Ndareke ngwire no imagine mugunda wi ndagika 30 kuma Malindi town ukomeire highway kuma haha guthie iria-ini ti haraihu aikari a area no ingi mahandite mbembe na ihana green to ni kundu kuraura kundu guthaka muno makiria neighbor wi haho handite mbembe ungi gwitwo ndegwa kahanda meloni ni kundu guthaka muno na tondu gutirendio goro ni nikio ndirakuiire thiri ino ukio karume gaka kanini tuti kanene size ni 50 by 100 ndoni kamugunda kanini muno ti kanene itigarite broti kenda turendio ciringi 300 uruta deposit ya 50 icio ingi uri hena mieri 3 aingi aria maroire ha maroire broti igere ni ngukwira niki ni tondu mugunda uyu komeire highway ni uru muno kundu guku gwatherema tondu nukundu kwina potential gutherema na ihenya in fact muthuri turai nake ku aranjirire kundu guku ni kora barabara ino ni iraramio tondu niwe thiete gathie nginya Tanzania koguo ri aikoni ni iraramio ri ndukorwo among the beneficiaries aria magakorwo haha koguo ngiaga kuoya twiriri ona ungekona kamwe ni ukoiga wo ire umari ndoire kamwe niki no kungikinya niko kuhota ri nduoe nduigirira deposit ya 50 icio ingi uri hena mieri 3 thogora ucio ni inclusive of title deed ndenda guka inbox yakwa guikiria mafu broti icio kenda tucitirihe a project ya Amana Gardens ndirari nene na tugikona kangita kau kuria Malindi no tugukurehera oya thimu 0798 008 008 0798 008 ogejaga kinyira kahora Fred 0729 870 822 0729 870 822 ciatigaro broti kenda peke yake ciathirari no ngwethaire kangi otherwise gaka karari kanini kega gakomeire highway haria thitima igerete mai na kwina barabara ni ndure beko ni gekirwo wega na broti icio the ciana title deed. Asante sana ni ndo wakwirorera Barothi wa Thayo TV karo hau maundu ni maingi maria maroka na we muini hena kaundu turakuhaririria by the way Barothi Studios ni turabiria kuoya nyimbo na turakuera nginya na drone kogwe koni winaga twaririe twahota gukorwo no tukuhe offer na heka yokundu kangi tugakwira muthenya wa Thursday twina Mr Mine tondu he muini gukorwo agisupport na tuyagira kundu kuhana uu ni andu aitu maroerwo video ngukirora wega na maundu ni maingi maria tuhaririirie guku gwa Barothi Studios kiria gwika ni guikara guku gu camp tondu maundu mothe uri makoraga ku au guku sawa sawa. Thank you so much and God bless you.